andu maraikara magitothiururukaga ona muturire witu ngienda kwaria muthenya wa umuthi ni uri hatari ni muno muno tori turathiururukwa nginya gwakwa tukona andu tutaramenya hindi ya maboresi ukona gatha cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu Online Media ni njitagwo Luciana Creative na muthenya wa umuthi tukoriro akiona twi mwana wa Naikuru kuria Bishop Elizabeth egukoragwo akihurukio muthenya wa umuthi ni tukoriro tukiaria na andu aingi andu matiganite kuria mochareine ona ninge haho kianda hari egukoragwo mwiri wake okihurukio na tha ici tori urakiona haha dire wika twina aciari yake na andu matiganite ya family na hihi arata ake aratu ko tukiaria nao kiugo kimwe kana igire tumenye atiriri ihinda riri makoreto mahana atia kana maraigua atia muthenya wa umuthi uhoro waku mama ni kwega fiyo twabiririe na gukuhe pole shito ta online media na tukurie muthenya wa umuthi koreto hana atia muthenya wa umuthi ni koreto we muritu muno nani ni ndu agukorwo na thabari ya kurehe Elizabeth kumumagaria muthenya wa muiso die ndetatavitha mwihaki wa githigi ni ndakorwo ndina ihita iritu muno kuma Nairobi kayore kuria ka embakasi centro kwa meja donk na ndireda kuga ni ndituhiirwo ni muturire muno tondu ni ngianite na mwiri ngiganeana utuko wa ira kigacoka gutuika ngikanea mwiri utuko wa ira nigetha ndekererie kanitha uke urare Naikuru ngicoka gwatuika ni ngwihariria ngari iria ndonyire yatuika ni yathuka ni ndaikara muno barabara na ngicoka gukinya guku Naikuru ndakora ati ni ta kambeini ikuo ni kurumo ndirarumo ni maundu maingi ndirerwo ndaigua ndithi muno ndori atiriri Elizabeth Wanjiru arari bisofu guku Naikuru na mathiko make ni mathie mahana tari kambeini irekwo kihoto giake ni ndirehoya Samuel Ruto anyitire ture tondu ni hasora mwezangu ndamuthurire na ngorwe mwenderutiire nyumite Benjamin Mwangi gathiro thutha na ni nyumirite muno ngoro yakwa ni tondu kuma riria oragirwo agikinyira mbeca ciake kuria Kahawa West adakiria police station ya Kasarani ni kwagire kihoto giake tondu oragirwo na akiragirwo ngari ni yake na agicoka akikirwo ngari ni akiororio muno mathaa matatu na magicoka makioya makianjia kuruta tunyamu tutarereweka uguo ni ndirehoya kihoto kia Elizabeth gituike gia kuoneka bururi witu ni bururi wigitu ukoretwo wi freedom ni tondu ni bururi wi na muthamaki muhoi ngai Samuel William Ruto ni ndiramwihoya muno mena rigathigacagua na maingirire tu undu uyu wa Kasarani ni tondu kihoto gitu ni gikwaga ni undu wa mbeca iria iraitangwo itura riu ni njagite kihoto giakwa ngari ya mwana ucio yatwarire mwiri nginya hau na gutire muthigari wabuatire matwarirwo mwiri na makimuhe ngari ya borithi agituika tu wa kwikirwo ngari ya thigidikari na matiendire kumenya haria akwirire atwarwo Kasarani aheo ngari akiheo muraganio o uyu wa mutwara na ngari iyo ya Elizabeth akiheo ngari ya thirikari akimutwara KU amutwara KU no nginya gucaina niwe wacainire ati niwe waiga mwiri ni ndirehoya muno nie ndetabitha mwihaki wa Mr. Githigi ni ndirehoya muno bururi witu wa Kenya undu toe woneka utige kuhuthirwo tu mahaki tondu ithu andu anini andu a mahaco ni turomera muno ni tondu ciana citu iratuika cia guthiroro uguo na ndie na uhoti wa kurugamana nake na andu aya marutite wira uyu ni andu mena mbeca nyingi muno ni andu maraikara magituthiururukaga ona muturire witu ngienda kwaria muthenya wa umuthi ni uri hatari-ini muno tori turathiururukwa nginya gwakwa tukona andu tutaramenya hindi ya maboresi ukona mundu aingira na ndararia no gucanji aracanji thimu ni getha atuike wa gutumenya uria tureka ni kwihoya ndirehoya Samuel Ruto aingirire itura ria Kasarani akinyire kihoto
gioco che è Elizabeth Wanjiru tondo che la police station ya Kasarani nio atwarirwo na ngari yake oragitwo na magitueka kumuonoria magikira ngari ya police station agitueka bagutwarwo memorial moshari ihoya riakwa muthenya wa umuthi ndugamite ha kaburini no ni kwihoya ndirehoya ndeithiririo kihoto kya Elizabeth gituike gya kuoneka na besa isi irahuthika mihuthike tu na njerenge tie kuhuthira na mwana wakwa ni tondu ndina ruo ruingi muno akua e mwana ena ciana igiri mwana umwe ni hindi arekire form 4 wa keri Ever dear university dire na hinya dire no hoti ciana icio ikuoyo ni andu aria mekuhota kumatungata aria mena mbeca na cio ciana icio ciatuika cia gutungatwo ni andu aria mena mbeca gutire hindi ikahota kuhe gitio ringi na korwo ni matura na nyina matingikariganirwo ni cuwe uga kwihoya ngiuga atiriri ongorwo turi a Kenya ithue nyumba yakwa ndeithiririo tu na ni mugukenia andu aria othe mari guku bururi uyu tondu mamenyete gikuo kia Elizabeth na ni mamenyete gikuo giake uria giakuirwo ona tigo guo ni mararia mitandao-ini mararia o maundu ma tuhu tu tondu ni maramenya ati ni maramenya mena mbeca na Elizabeth nyina na ithe matiri mbeca uguo ni njagiirwo gitio na njira nene muno ngihoya thirikari ya Samuel Ruto itunyitirire tu na inyui ni mukumenyekana ati bururi ucio murathurirwo muri andu mwena maguta ma ngai na ni murakinyira kihoto kia wananchi tondu ciana icio thaa ici na andu a gikeno ona cingituika cia kunyaririka cikunyaririka ni undu wa mundu tugukorwo ena mbia ciake ngai witu weka uguo Ruto weka uguo Gachagua weka uguo Madam Ani ni ugutukenia na ni tukumenya ni ma turaguthurire na uhoti wa thakame ya Jesu ni wega ni ndakena okay maitho no gucokia thutha hanini ni twakorirwo tukiona haria mwena wa social media na tugikorwo tukirwo ati ciro uyu ni watigirwo borithi na ni urathuthurio ni githa kumenyekane uria hihi gwathire na mbere muthenya ucio no nguria atiriri kahithini gaka ri borithi kana aria marafutuiragia ciro cio ri mamukinyeirie ha undu uria ingiuga kuma hindi iyo muthenya wa Saturday iyo amuragire ni matuonithirie ni mamuikia thiinie no utwiria uria maratwiria tutirona wina kihoto ni tondu mundu ucio ni mundu uramahe mbeca na njira nene muno na ngamenya na ngetikia ati police station ya Kasarani ni muramimurika na mukamenya uria kurathii na mbere nii ni ndina thina muingi muno tondu kihoto kia mwana gitirakinyirwo ngari muragani ni uyo watwarire borithi na muragani uyo agacoka agatwara thimu kwa DCI agatwara laptop yake agatwara service ya ngari na indo iria ciari yani na gatiga agatarora bibilia yake akimiga hau ngari-ini na akimapaki wega muno hau na agakorwo ati no arakorwo e free no ari o free bururi ucio ni ndiraigua wina uritu muingi muno muturire-ini wakwa tondu ndirarigwo atiriri ona nie angiuka njurage-ri gutiri na kihoto gia gukinyirwo mundu wina mbeca he kaundu kangi wakorwo ukiuga ati hena andu maroka andu suspicious gwaku na andu acio wa maroro uguo kona kari andu maratuiria kaundu hihi ni ugeretie guthii kuripoti kaundu kau gwi borithi ni nemetwo ni kuripoti thoro na maria ripotete through messages na OB ndionete utuiria uria uratuirio uguo na kuicirwo kuona andu ta acio uguo ni ndirarigwo nu ndirera tondu ndiri ndirona ikinya riroywo riu ngarigwo ni andirera Sister yake ndiu kana ni egukorwo agitwariria hanini uhoro waku mwega fio no nyende ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na utuhe ciugo kimwe kana igiri kwa maritwa njitagwo Esther Mugure Githigi na Elizabeth ni my elder sister na no nyende gutuhe mawoni maku muthenya wa umuthi hihi uri uraugua na kana itanya riaku muthenya wa umuthi ndi na ngatho ndi mbere ya ngai ni undu wa gukinyia muthenya uyu wa kuhurukia my sister tondu ni akoretwo ena bara nyingi cire cia gutengerania na DCIs tugakorwo tugitengerania na cira tugakorwo tugitengerania na mibango ya mathiko muthenya wa muthenya twacokia ngatho ni undu wa gukinya gikaro giake kia muico ni twera ngai ni thengio ni gutukinyia haha
Korea mwena wa social media ni korone kanado ni meyu mireti ya na kukoro makirwe la ihotoshi ya ado matiganete area mara die nabere na korele ya shioria siya mako rio makihuruka na jirele kuna na itukwa dozeri kaudota kaka ka justice kaka kara korwa kedi nabere social media na makire mwena wa Facebook kure kana tumamu iwete ya mwita family kwanza bere fiyo totine nageke na ta family bere fiyo onatiuri ambara ugata bisha iria shiratu kako nyagio dhini wa social media Neshira had family na shika had ginyashiana na mutugateri Elizabeth arare modora urendete protocol na nierekire na nierendete gukorwo e official so bishaida shirakoro ikinyagio mutandao ine nishirato hati goroshito tondo na goiria kirete thini wa mutandao icio tiguo ciake ni ngue kirirwo forithi atwaritwo forithi mwire wake wijaga na mugenda kuhoya ihoya ririko gwe family na makeria kuri mwita family makeria kuri andu aya marako makinyagia bisha isi kana andu aya marako makiheana information ithe rege mahoya ni ati mamenye mwana ucio ni mwana ta ciana irenge na ni mwana wa mundu na ni sister ya mundu na ni muciari wa community na ni muciari wa ciana ciake kwiciarira na dikwa na tahena ki hotoge agukoro makinyagia bisha icio kuriguo ringi mahoya hatiro ndoto ngihota kumeka kwa riu tiga kumahoya tu bisha icio tuko cia kweherio social media matuhe time ya kuhil mwana witu na kwi maundu mangituraigua kuhusu gikuo giake Elizabeth dakwireire daumaga na Ikuru muthenya ucio wa gikuo giake arakoretwo agaikara githurai 44 na muthenya uria athire gukua ni atigire text message akijira athie kudai besha ciake 700,000 na ni arashuku no age kucoka tondu uria aradai decision mirungi ni amutishagira kumuraga so riria athire after anoon kumania na hau doire thimu ringi Sorry to ask this question. Agikoro ni arethie nawe agikwira ni arathi kuria na darona ke gucoka ri. Ndonire kai he na mundu ngi hihi mungi arethie nake kana mukoro mukimufuata mukimenya ahana atia kuma riria aingira nyumba iyo. Ni ndageririe ni personally. I tried calling her. I text her but si kupata any reply. No ria ndonire ni nda report ni ndahurire thimu kwe namba ahete cia Kiambu Police Station. Itora rira ikaraga na ni ndahurire thimu na nge report the matter na so far twina that will be iko DCI riu kiria tungihoya ni ciro tuike wa gufuatirirwo na ihenya tuone justice kwi mwana witu kana shugo igi ungeda sikoro sigekinyira mwirore shugo ile game muhe ni kuga ati mahinda maya turi ti mahinda magukenia ona andu Rĩrĩa mũndũ egũtuĩka wa kwaria ndeto thĩinĩ wa social media nĩ ngũhoya tu mũndũ agakorwo na limit na akamenya nĩ kwĩna family ĩtigĩtwo na kwĩna family ĩna ruo kwoguo matũcipĩe na matũhe time ona apart from the social media kwĩna WhatsApp groups iria cirathendeketwo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mathiko make na kwĩna mbica marakorwo makĩnyaganyagia cia gũcelebrate thaa ici tũtiracelebrate nĩ kũmon tũramon na no hoe mũno biũ mũtũhe time tũmon twarĩkia kũmoni tũga celebrate maisha make thank you so much okay no soge bere hanini we ji introduce no gitwa okay ni jetago Stella Kanyi kuma Ebaka Central kwa Benjamin Gathiru Mwangi mama Esther ni murata wa hakuhi muno ni uraingira Kenya ito mathie na mbere kunyitirira family ino na mahoya family no dirafatara comment icio inge cia kuturithia ngoro ona comment icio njega bai mutige nacio kire turafatara ni mahoya o mahoya tuna mweko nguo ngai wa moya murathime thank you no ne galdo kurwe muroreri makiria ni guthie na mbere na kwirorera video ici sito muthenya umuthe ni tukigeretie tugakimuhe update na tugakimurehere aria matiganite mathiko ni ma Bishop Elizabeth na tugakimuherehera mawoni mao kuma umuthe turakihoka gocio makerekia kukimwira ri nimu especially uhoro wa kunyagia bisha social media na sigo nyinge stire na njira ni twakimenya ati cirarehe more sadness than happiness to the family na tugakihoka atirire Bishop Elizabeth ni akuhuroka uhoro na ona family yao ri ni gutuika comforted na ninge kihoto ni gugukioneka ni tutagurusiana creative on behalf of Kikuyu Online Media